85,000 nĩcio ihutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ. Na aikari a itũũra rĩa Kairiga Tũndũ ya rũgongo gũtabania mũrũrũngano magĩteta kumana na kuongerereka kwa wendia wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Gĩkũnyita ũyũ ũgeni mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza nĩorotete atongoria ngũrani kuma kaunti ĩyo arĩ nĩ hamwe na kĩama kĩa Njuri Ncheke akiuga nĩo macogeire arũgamĩrĩri a wadi mbunge-inĩ ya Meru mamũhagũre nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe. Agĩtetera mbere ya mbunge ya Senate, Kawĩra augĩte mũmbunge wa Tigania ya Irathĩro Mpuri Amburi nĩwe ũkoretwo agĩtongoria atongoria arĩa angĩ kũmũhũra gũkũ kanjũ ya Njuri Ncheke ĩkĩrĩkana kũnyuithia arũgamĩrĩri a wadi muma wa kũmũhagũra gĩikaro gĩkĩ. I'm asking, whom did you refer to? Not his name, but whom, who are you making reference to? We have so many. That has been used 17 times. And I refer you to the page numbers. There's a work ticket number 874 that has been used in the months of January, February, March, and April. More than 17 times, 17 times in total. This work ticket has been used on pages 104, 118, 129, 138, all the way to page 327, Madam Speaker. And Governor, is it possible that a work ticket, and I remind you that you told us you don't have the original, you don't have the original surrender documents. Is it possible that a work ticket can be used for a trip in January? And money is paid, which you call imprest. It is used in February, March, and April over a span of 4 months. Is it possible? Logically, is it possible? As I answer your question, Counsel. Is it possible? It's a yes no question, Madam Governor. Out of the 600 vehicles we have in Meru, is Governor supposed to verify work tickets for every vehicle? No, Madam Governor, these are the documents you've provided in your own bundle of documents to justify the payments that have been made to your sisters. And yet you seem not to be able to explain. And you've used one work ticket 17 times. And my question is, do you intend that that work ticket be used to justify the payments that you made to your sisters? Yes or no? I'm not aware of the work ticket. You're not It has aware. been photocopied for the purpose of this impeachment. It has been photocopied. Very well. Madam Speaker, I have, I believe, 6 minutes. I will yield them to my colleague, Mr. Muriuki. Madam Speaker, Honorable Senators, my name is Muriuki. Haya, gĩikaro gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa maseneta othe 47 a gũthurwo magĩtanyĩtwo gũikia kura ya gũkindĩra kana kũregana na kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Tũgĩtigana na icio, maseneta maiganona nĩ mendekithĩtie kũhagũrwo kwa minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria, makiuga mĩtugo yake na mĩario yake nĩ ĩragithia gĩtĩo honge itiganĩte thirikari-inĩ. Ndũmĩrĩri ya Kuria rũrenda-inĩ rwake rwa X akiuga maseneta amwe nĩ marahũthĩrwo ũru cira-inĩ wa kũhagũra gavana wa Meru Kawira Mwangaza nĩ ĩtumũrĩte marakara maya. Rĩu speaker wa mbunge ya Senate Amason Kingi akĩũria maseneta mahũthĩre hinya wao wa kĩwatho gũkinyia mendekithia maya mbunge-inĩ ya bũrũri. Mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege nĩwe wĩna riboti ĩno. Ĩno nĩ ĩmwe ya ndũmĩrĩri kuma kũrĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria ĩrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ yambire kũrũgamia mĩhang'o ya cira wa kũhagũra gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Maseneta amwe mamba kwĩitũrũra makĩenda Kuria aikio nja na ekinyie mbere ya mbunge ĩno gũtarĩria ciĩko ciake. I take great exception in the conduct of Moses Kuria in the tweet that he sent out and the things that he said about this house and the colleagues that he's listed. Speak of the House in a manner that is extremely demeaning, that this particular person be summoned to appear before the House. It is very, very embarrassing, and he is not serving, or whatever he is doing is not for the best interest of the Meru people. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ũtukũ wa ira rũrenda-inĩ rwa X, Kuria nĩ aragwetire maseneta 13 arĩa kũringana nake marahũthĩka gũtindĩkĩrĩria kũhagũrwo gwa kawĩra. Amwe ao arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot, Seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga, Seneta wa Meru Kathuri Murungi, Seneta wa Nandi Samson Cherargei gatagatĩ kangĩ. Cheruiyot agĩkinyĩrĩria ndũmĩrĩri cia Kuria itiramahahũra. It is my submission, Mr. Speaker, that the earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Speaker. Because every single day, in every action that he undertakes, he continues to embarrass the president and the people. Senators cannot be intimidated that the kind of monkey business he's trying to introduce cannot be allowed to stand, Mr. Speaker. Kũringana na maseneta, mĩario ya Kuria nĩ ĩracambithia President William Ruto ariwe wamũrĩte maminista na oho kwagiria kĩene waragania wa mbunge ya Senate. Go and tell the boss that this guy is an embarrassment, not just to the government, but to the Republic of Kenya. He is an embarrassment to the entire East Africa. Casts very serious doubt on the capacity of the appointing authority. How much embarrassment can the president take? It's just one man. Moses doesn't understand that what he says means a lot to Kenyans. Rĩtana kũrĩ President Ruto rĩa kweheria Kuria thirikari-inĩ rĩambĩrĩirie agĩtungata ta minista wa wonjoria. Seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga akĩũria President anyorokie thirikari ya Kenya Kwanza na eherie arĩa mena ũcuke. From now henceforth, let Moses Kuria give us peace as Meru community. We don't want his support. We know what we want, and we know what the best we can do, Mr. Speaker. Central region is no shortage of intelligent people who are capable of learning the docket that Kuria is learning, and he should be shown the door as early as today, Mr. Speaker. We have the power, Mr. Speaker, to tell the president that indeed such a CS like Moses Kuria should be fired, if not yesterday, today in the morning, Mr. Speaker. Gũkĩrĩ ũguo, Speaker wa Senate Amason Kingi nĩ atarĩte maseneta mahũthĩre hinya wao rungu rwa mĩtaratara na mawatho ma mbunge ya Senate gũtigĩrĩra mendekithia mao nĩ makinya mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo mambĩke mũtaratara wa kũmũhagũra. May not be able to have that latitude to make a final resolution to send the Honorable CS home. But your recommendation to the other house will have a lot of weight. So kindly take full advantage of our standing orders and stamp your authority. Mateta makonainie na ciĩko na mĩario ya Moses Kuria ti hĩndĩ mambĩrĩria. Kĩũria rĩu arĩ kana hihi marakara ma mbunge ya Senate nĩ maiganĩte gũtindĩkĩrĩria President Ruto gũtacũkia ikinya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi Wacege. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, ndũkaenyenyie mĩtambo ĩyo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune nĩ kĩrutĩte mũkana wa hathara ya mũiyũro wa maĩ, kĩũria mũingĩ ũkorwo ũkĩhũga na ũkorwo na wĩmenyereri mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mbura ĩno ĩcũngĩrĩirie ikuũ, hathara ya mahiũ gũthererio nĩ maĩ, ũthũkangia wa indo, ũndũ ũmwe na bamĩrĩ nyingĩ gũtigwo itarĩ na ũikaro. Kaunti cia Garissa, Tana River, Kilifi, Wajir na Mandera nĩcio igwetetwo gũkorwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro ũyũ. Kũrũmĩrĩra njũĩ cia kaunti ici kuna gũkũ makĩria ma mĩciĩ 85,000 ikĩhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ na andũ gũtigwo matarĩ na ũikaro. Kũrũmĩrĩra mbura ya mũiyũro ĩrĩa yambĩrĩirie kura ĩgũkorwo ĩkiura kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mũingĩ ũkĩũrio wĩhũge na gũthamĩra kũndũ gũtarĩ ũgwati nĩguo gũthara mĩoyo yao. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune, kaunti cia Garissa, Tana River, Kilifi, Wajir na Mandera irĩ ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na kuna kwa njũĩ iria irĩ kaunti-inĩ ici. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 17 nĩ makuĩte kumana na mbura ĩno na makĩria ma bamĩrĩ 85,000 gũtigwo itarĩ na ũikaro, na mbeno ĩgĩtanywo kwambatĩra ona mbura ĩno yathiĩ na mbere na kura na ikĩro ici. Mĩhang'o ya kũhonokia bamĩrĩ iria ihobanĩirio nĩ maĩ itũũra-inĩ rĩa Feji gĩcigo-inĩ kĩa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River thutha wa rũĩ rwa Tana kuna nĩ itwarithirio na mbere nĩ gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune kũrĩa bamĩrĩ ici ithamirio na tũtarũ kũndũ gũtarĩ ũgwati. Maji yameanza kujaa polepole. Sasa sisi hatukujua kwa maji yatakuwa mengi saizi hii. Alikuwa nimekaa huko shambani tangu juzi ndio maji yanaanza kuingia. Sasa hivi niko na furaha zaidi na leo Mwenyezi Mungu atasaidia kutuokoa. Bado kuna wengine wengi ambao wamekwama katika mashamba haya na mtu kwa sababu ya mto kuweza kufurika maji na kuvunja kingo zake. Nao aikari taũni-inĩ ya Maua kaunti-inĩ ya Meru no hathara maratara thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthamĩra matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni-inĩ ĩno. Watu wameathirika, wameama kwa sababu maji ni tisho. Mvua imetuletea hasara kubwa, kuwa na hasara mingi ambaye hata ukiniambia nianze kuhesabu itakuwa vigumu sana. Hii nimeama, vitu viko kwa maji na vimetolewa kwa maji na mimi ninaumia, niko na watoto na sina nyumba ya kuweka vitu hiyo. Riaya nĩ morĩtie thirikari nene na thirikari ya Meru ĩnyitanĩre nĩguo gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ na ũteithio wa irio, mĩrĩngĩti, mĩkondoro na indo ingĩ iria marabatara. Mimi naweza laumu serikali ya county government. Wakati kulikuwa kubwa na mvua, hii mitaro ilikuwa imefungana bando, lakini serikali haikuwa inaendanisha na hiyo maneno, hawakuwa wanafuatilia. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya ũkuui nĩ ĩthararire kwa ihinda thutha wa ndaraca ĩrĩa yakĩtwo igũrũ rĩa rũĩ rwa Amai kaunti-inĩ ya Nandi kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ na gũthararia mĩthiĩre ya mũingĩ ũrĩa ũnyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno kuma matũũra-inĩ ma Kapsabet, Samo, Baraton na Kaptel. Kutokea saa hii hakuna watu wanavuka upande hii na upande hii, na hii daraja ina wakulima wanatumia kwa kupeleka chai na ukulima yao katika soko ya Kapsabet. Daraja imejengwa karibu miaka 20 na kitu na naona imekatika. Wanafunzi wa shule walikuwa wamefunga, walikuwa navuka, lakini sasa wamefunga, lakini kuna watoto wa kidato cha nne. Gĩkundi kĩa Red Cross nĩ kĩũrĩtie mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na njũĩ kana ngurumo-inĩ wĩtĩkĩre gũthamĩra kũndũ gũtarĩ na ũgwati nĩguo kũhonokia mĩoyo yao, kuona mbura ĩno ĩgũthiĩ na mbere na kuura nginyanagia mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, ministry ya gĩthomo o rĩngĩ nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri anene a mathukuru igũrũ rĩgiĩ kuongerera marĩhi ma bithi, makĩũrio kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ erĩire arũgamĩrĩri a mathukuru atĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo, na ũguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩongerera aciari marĩhi marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Ngina wa Wandurwa na riboti makĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mbeca cia mahũthĩro ma arutwo ta ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ nditi kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru na gũcũngĩrĩria amwe ao kuongerera marĩhi, ngarama ĩrĩa ĩkuithagio aciari. Thengia ya nditi ĩno, Ministry ya gĩthomo nĩ ihinyĩrĩirie atĩ arũgamĩrĩri a mathukuru mabatiĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu akiuga nĩ matanyĩte nyongerera ya kĩmbeca thĩinĩ wa bajeti ya ihinda nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ marakinyĩrwo nĩ mbeca iria ciagĩrĩire. What we are assuring schools, and especially our members of parliament are here, even the figures, the amounts that we were missing from what had been provided for in the budget, have the assurance and the faith that it is going to be available such that we give those amounts. Machogu ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha, augĩte ministry ya gĩthomo ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria mendekithia marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo, arĩ hamwe na thukuru gũkorwo ikĩgaĩrwo kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. So we don't want a situation where we can be able to deny a number of Kenyans the opportunity to access education by making it unaffordable. So anybody who does not want to be a head teacher, we are not forcing him or her. You can relinquish, and there are so many Kenyans who can be able to take up that opportunity and serve, and serve well, of course conforming to what the government has put in place. Arutani aya oho nĩ morĩtio kwĩharĩria kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia hamwe kuma PP1 kinyagia grade ya 9 nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte. There's no angel that we are going to say now we are bringing another angel, and yet you are the people who have been there. You have already been able to showcase, you have demonstrated the ability with the experience you have. I have confidence that you will be able to do what is required in the comprehensive school. I want to say and declare here today, from the mouth of the CS, you are now qualified as principals of the comprehensive schools. Akĩaria ciĩgiĩ kwambatĩria ngathĩ arutani, Machogu nĩorĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC gũcokanĩrĩria ithabu rĩa arutani arĩa makinyĩtie gĩkĩro kĩa PhD, akiuga ministry ya gĩthomo ĩrĩ na mĩeke mĩiganu kũrĩa mangĩambatĩrio ngathĩ. To reward those who have worked hard and gotten their PhD, and that's why me and my peers, but as the chairman of Teacher Service Commission, we want to compile a data bank so that in one way or the other, we are able to reward these people. Nyongerera ya mĩcara ya arutani hamwe na kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra no gatagatĩ ka marĩa marongoreirio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Makĩria ya aruti wĩra 3,000 a mĩako nĩo magunĩkĩte na waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, waki-inĩ ũrĩa ũtanyĩte Kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte. Mũbango ũyũ ũrĩa warugũririo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ President William Ruto, nyũmba 1,050 nĩcio irakwo mĩako-inĩ ya ngoroba 11 harĩ o nyũmba, arĩ kuma ciringi mirioni 1 kwambata. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩwe ũrahinyia riboti ĩno. Nĩ mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩ ĩmwe ya mĩako ĩrĩa ĩrakwo mũbango-inĩ wa thirikari wa nyũmba cia raithi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa waki mũbango-inĩ ũyũ Joseph Kagisha, makĩria ya nyũmba 1,000 nĩcio irakwo, iria nĩ nyũmba nini cia bedsitter ũndũ ũmwe na nyũmba nene makĩria cia kũhũthĩka nĩ bamĩrĩ nene. Iria tũraka haha tũraka units 1,050, so 1050, na nyũmba icio ciĩna 3 bedrooms na ciĩna 2 bedrooms, ciĩna 1 bedroom na bed sitters, no ciothe total tuga nĩ 1,050. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo na ũhoti wa kũguna Akenya arĩa matarĩ na mĩciĩ yao. Itanya rĩmwe rĩa nyũmba ici nĩ gũtura mĩeke ya mawĩra, arĩa magunĩkĩte na mawĩra maya magĩtarĩria moguni marĩa mamakinyĩire. Ni kazi ambayo imenisaidia kulipa nyumba ya kama ngiri tuseme 3, na inanipatia chakula, though kuna changamoto kidogo, na ni ombi langu natafuta mbinu ya vile itanisaidia niweze kusomesha. Tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na welding, tuko na all sorts of stuff zenye zina involve nini construction. Koguo hena matereba ma marori maya marĩa maratwarithia marori maya, hena maũndũ maingĩ mũno marahanĩka, na macio mothe nĩmo maũndũ marĩa tũrakorwo tũkiuga atĩ to nyũmba tũraka, amu nĩ mawĩra maratuĩka available to the Kenyan citizen. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno, amwe a arĩa magunĩkĩte mũno nĩ arĩa marutaga mawĩra ma jua kali, kuona makoretwo makĩrutithania wĩra na thirikari. Imebenefit mabeshte zangu, so wase wanadhani as in ni mauongo ama nini nini, but it's actually true. Imetubenefit, ime create job opportunity kwa sisi ma youths hapa. Akenya nĩ morĩtio kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũgũri wa nyũmba ici, kũrĩa thirikari ĩheanĩte kĩĩranĩro atĩ gũtirĩ gũkungia wara gũkũhanĩka harĩ mũtaratara wa ũgai wa nyũmba ici. In terms of allocation, it is one house per a national ID. So even myself, I can't get 2 houses. It's one house per ID. Ĩna na thutha wa kũrugũrio gwa tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba cia raithi nĩ President William Ruto, rĩu Akenya nĩ mahetwo kĩĩranĩro gĩa kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũkĩte. Andũ nĩ a Kameme TV kuma Ruiru kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria Bataru wa Mwangi nĩ riboti ĩyo kuma mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtwambũrĩra hema itũ ya mũtambũrũko wa mohoro mohoro matũra-inĩ. Mũtambũrũko wa mohoro ũgũkorwo ũkĩhinyĩrio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri ona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria Karanja Rusi ũrauga twĩ hamwe mũno wĩ mwena wa Kamae, Mzee Mayai na Smoky wĩ Maralal Town, thengio Jane wa Gĩthũrai, thengio John wa Kahead Gĩtuamba Gatundu North, tuko tuned. Julius Mugai kuma 87 Kino Denu Denu na Igara Narok County, thengio mũno makĩria. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku na gũkorwo wĩthurĩire ceceni ĩno ya Kameme TV, na ta ũguo ndakiuga mũtambũrũko wĩ wothe ũgũkorwo ũkĩhinyĩrio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.